Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka Samidoh onekana gũkorwo akĩignore maũndũ mothe na akorwo akĩnyitanĩra na mũthoni wa kĩrũmba gũkũya rwa one term kũrĩa USA. Samidoh agĩrĩire gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kuona kũringana na mĩtaratara yake kũrĩ bosses ake gũkũ bũrũri-inĩ. Show ciake kũrĩa USA ciagĩrĩire gũkorwo igĩkinya mũthia ũmũthĩ July the 12th thutha wa ngemi cia rũraya na agĩtanywo kũroka wĩra wake wa ũborithi, but twakorwo tukiona kiroko kĩa ũmũthĩ Samidoh akũrorete mũcemanio-inĩ ũyũ wa Gachagua kũrĩa makorwo makĩhũrwo mbica ĩno na mũthoni wa kĩrũmba magĩkũya rũrũ rwa one term, ũndũ watũma andũ meihũrĩrie Samidoh arĩ na mĩbango ya kũingĩra siasa, kuona akoretwo silently agĩtwarithia hashtag ĩno yake ya 001 kũrĩa mũciĩ kwao Oljororok, na confidence ya Samidoh gũthiĩ mũgarũ na irĩko ciake na bosses ake na gũkorwo akĩingĩra mũcemanio-inĩ wa gũkũya rwa one term before arokete wĩra gũkũ Kenya nĩ ũndũ wa gĩtuthũra gĩcanjama kĩa mĩario na fans ake. Rĩu magĩtĩkia Samidoh na Wamunyoro kũrĩ na maũndũ makĩrĩ namo makĩgie mĩbango ya 2027. Gĩcanjama kĩngĩ kĩa mĩario gĩatuthũka online thutha wa mũcemanio ũyũ wa Gachagua nĩ presence ĩno ya mũthoni wa kĩrũmba, andũ makĩihũrĩria kũrarĩ na kamũthako karagĩthaka gũkũ na Samidoh gũkorwo mũcemanio-inĩ ũyũ hamwe na wa kĩrũmba thutha wa mũthoni gũgĩkorwo akiuga we atwarĩtwo nĩ thabarĩ cia biacara kũrĩa USA, no aroka kuonekana mũcemanio-inĩ ũyũ wa Gachagua kũrĩa US nĩkuo gwagĩtiga andũ na ciũria nyingĩ mũno, andũ rĩu makĩũrania kana hihi Wamunyoro nĩ gũthondeka arathondeka barabara ya Samidoh na mũthoni wa kĩrũmba wona nĩ gũka kũrĩ siasa cia mwaka wa 2027, kana hihi itũmi cia erĩ aya gũkorwo gatagatĩ wa mũcemanio ũyũ wa Rigathi wa Gachagua kũrĩa USA gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Ngwenda gũkorwo ngĩigua mawoni maku down the comment section, no ka make sure nĩ ũrahihinya gakengere kau nĩ gateithagĩrĩria channel ĩno itũ gũkũra na makĩria YouTube ĩkahota gũkorwo ĩgĩkũrecommendera video citũ hingo ciothe twa posti. Tucemanie in our next one.